Itũũra-inĩ rĩa Kavutĩri, Manyata, Kauntĩ ya Embu, tũracera wĩra-inĩ kwa Henry Kariũki. Mbica ĩrĩa ĩratũnyita ũgeni arĩ ya indo ici iria athondekaga na matigari ma indo ngũrani iria irĩkĩtie kũhũthĩka. Ahingũra wĩra rũcinĩ, acokaga akaumagara gũthiĩ mĩgũnda-inĩ kũmatha magoto ma marigũ marĩa ahũthagĩra wĩra-inĩ ũyũ. Mandizi ikikatwa na yangu sipei ng'ombe yangu inakatwa na, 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 darua yote alafu na naanika. Ona gũtuĩka ĩno nĩ taranda ya gũciarwo nayo, wendo wake kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo wamũgucĩrĩirie kũhũthĩra indo ici iria kaingĩ cionekaga ta itarĩ bata. Na sasa ukiangalia kama ni ukatangi wa miti, mti ndio unakatakatwa kwa kila kitu. Mti unakatakatwa, tukitaka mesa tunakatakata mti, tukitaka roofing tunakatakata mti. Metha ta ici no imwe cia indo iria athondekaga kũhũthĩra magoto na taĩri iria thũkangu na ona wona cirĩ thaka ũũ ithondeketwo na kũrutĩrwo wĩra mũingĩ. Kwanza nianza kutengeneza kakiti ya kukalia. Sasa mara nikitengeneza kakiti naona kanakuja kenyewe, lakini hakana nguvu. Hamwe na metha no athondekaga indo ingĩ ngũrani. Kofia Gondi Papas ambazo nimeunda vizuri sana. Nikaanza kutengeneza clips kama hii ambayo unaona ninafaa. Nikaanza kutengeneza ingine ya kuweka kwa shingo. Ũtaaramu wa Kariũki nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuona nĩ ahotete gwĩkinyia monanio-inĩ ngũrani oro ũndũ ũmwe na kũrũgamĩrĩra kaunti ya Embu mabũrũri-inĩ ngũrani. Unaweza kwenda tu uone kile kitu ambayo unatengeneza kwa show, hata iwe ni wapi, uende uone vile huyo mtu ametengeneza, ameshinda wewe. Kwa hivyo wewe utafanya nini? Lazima na wewe unje ujaribu uende mbele. No ona thutha wa gũkorwo akĩrũgamĩrĩra kaunti ya Embu monanio-inĩ maya, arauga acokire mũciĩ moko matheri. Wakati nilipoenda Burundi sinjaona mtu. Nilipoingia kwa Embu County nikaongea hiyo maneno na wao ndio walikuwa wamefanya vetting yangu niende, wakaniambia watanishughulikia. Mpaka leo kutoka 2017 hiyo date nilipewa hainjawahi kufika. Arauga wendi wake gũkorwo agĩtambia ũgĩ ũrĩa arĩ naguo kũrĩ andũ angĩ ndũrĩ waciara umithio o wothe, kuona thengia ya kũrĩa na kũnyua gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo kĩngĩgucĩrĩria andũ aingĩ. Akiuga ũũ nĩguo taranda nyingĩ ciũraga. Iko watu wengine tu wananitembelea hapa wananiambia sasa mimi naweza kutengeneza hii kitu. Naweza kufanya namna gani? Unaona hii mtu naweza kukaa na yeye hapa. Lakini jioni nitampea nini? Ũmwe wa moritũ marĩa atũnganĩte namo nĩ wagi wa thoko ĩmwe kwa ĩmwe na ũguo kũgeria njĩra ciothe arĩ hamwe na kwendia indo ciake nenda-inĩ cia kĩrĩu. Kĩrĩa gĩtarĩ bata harĩ we gĩkoragwo kĩrĩ thahabu harĩ mũndũ ũngĩ, na rĩrĩa rĩothe wacera nduka-inĩ ha Kariũki ndũngĩaga kĩndũ ũkuma nakĩo, bata nĩ kĩrĩa gĩgũkenia maitho. No mothe kenda nĩ itemi rĩrĩa ũkũnyita harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kavutĩrĩ, kaunti ya Embu, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.